ngatho cia mwanya ni undu wa guthie na mbere kunyitanira hamwe nani tuthie na mbere na gikunjo gitu kia mohoro. Minister wa ruhonge rwa cigi migunda na miako niwe Joseph Kaimenyi ni aheanite mwerekera na mawatho megie maundu ngurani maria megimaine na migunda ari at the house guku mucii wa Nairobi. I know the chairman again did mention the contents, but let me highlight some of them. Basically, these regulations are broken into several parts. Part one is preliminary, and this basically provides what he said, the duration. Which period are we talking about? We are talking about 15th of June 1895 to 27th of August 2010, when we promulgated our constitution. Then, of course, the other attribute is socio-economic or other common interest. You must have some common interest that identifies you. The other one is geographical space. Remember that. Geographical. Which means if you are under one geographical space, you are a community. And some of you can't believe this, but this is the law. Then there is the issue of being under one ecological space as well. And now, finally, what you love, ethnicity. I know you like that. So basically that. Then we have part two of these regulations, which provide a procedure for the investigation and resolution. And that Ofitha a borithi kuma gicigo bunge kia Bahati kaunti ya Naikuru ni maikitie ngono mundurume wa ukuru wa gatagati-ini thutha wa gukua gwikwirwo ati ni akoretwo ahamite kimwiri kairitu ka ukuru wa miaka 3. Uhoro uyu makiria turawamukira kuma kuri mwandiki witu wa mohoro niwe Wambui wa Wachira. Borithi mwena wa Bahati kaunti-ini ya Naikuru ni maikitie ngono mundurume umwe agikuruhanio na gukorwo hahamite kairetu ka ukuru wa miaka 3. Dominic Mathenge araikirio ngono itura-ini ria Kamiruri thutha wa gwathanirwo ni aikari a gicigo giki. Kuratwika Dominic atabaniria giko giki muthi wa Juma. Kuri muthenya wa Saturday ni ndatwaririe kana gakwa ka miaka 3 vitari kanjirite ati ni karepuo ni muthuri wa haitura egwitwo Dominic. Juma muthi ndakinyire nyumba utuku ngikora nyina akana akiherugano rwigie mwana uri aripirwo na ni ngioya ikinya ngimura o muthenya ucio woe mwana murokie thibitari arorwo hali yake uri ahuana nigetha tumenye ura tugwika. Ni kuringana na aikari a gicigo giki kuria kurerikana mwikuirwo uyu ahenereirie kairetu gaka na thwiti. Kuringana na aciari a kairetu gaka ni ati Mathenge ni akoretwo ari na mitugo ya kunywa njohi na undu umwe na gukorwo agithaka na ciana. Muturire wa mundu ucio uri otarie etu wa bunomo no ni mundu mwega, yani mundu ona angithimwo gikoe mundu mwega, yani ni gwitwetu wa koguo ciiko iria turakaga ciana ici ni onekana mwana utire mbere ni mundu itu habit tu kugurira ciana ici thwiti agacoka thutha-ini niguo turakionire uria mitugo iria arutaga na mwana wakwa. Mundu ta Domu akoretwo akinywa njohi na guka kuruma ona kaga gitio riria anyuite turona nyina matira makirwa ginya na nyina ona ndaneto cira ucio ngathingacira macira macio maita maingi muno na Domu akanyitwo na gaikio thiini na agacoka akanyitwo tondu kairetu gaka nikoigite Mathenge akoretwo agikahenereria na thwiti oro undu umwe na mbeca. Kuringana na riboti irerekereirio ni thibitari ya Nairobi Women's Hospital mwena wa Naikuru yonanitie ati kairetu gaka nikahamitwo maita maiganona. Riu mwikuirwo uyu ahingiirwo ceceni ya borithi ya Bahati na kuria atanyitwo gukorwo agikinya igoti-ini muthenya wa rucio. Undu uria wekiritwo mukonde ni OCPD wa gicigo giki Edward Wafula. To apprehend the culprit yesterday, who will appear before a criminal court tomorrow. Wafula ni akiuritie aciari gukirora ciana ciao na njira iria yagireire niguo kugiriria ciiko ta ici kuhanika. Also take this opportune juncture to call upon the parents or the guardians of any victim that rape cases or defilement cases should be brought before police within 24 hours. Ngiribotera Gikuyu TV, njitagwo Wambui wa Wachira.
Aremi a mahiũ kuma kaunti ya Laikipia na arĩa makoretwo matete mwĩhoko na mahiũ mao igũrũ rĩa ng'aragu ĩrĩa ĩkoretwo ĩmagũmĩire rĩu nĩ megũkorwo makĩhũmũka kuona atĩ thirikari ya kaunti ĩno nĩ ĩhũthĩrĩte kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 33 ihinda-inĩ rĩa mĩeri ĩna harĩ gũtigĩrĩra atĩ mahiũ maya nĩ makorwo makĩamũkĩra irio. Ũhoro ũyũ makĩria hareke twamũkĩre kuma kũrĩ mwandĩki witũ wa mohoro Noizipora Kariuki. Arĩ njĩra ĩmwe ya gũthaitĩra mahiũ kumana na gũkua nĩ ũndũ wa kwaga irio icigo-inĩ imwe, abithaa wa rũhonge rwa kũrũa na ng'aragu kaunti-inĩ ya Laikipia nĩwe Henry Mustafa augĩte atĩ nĩ maamũkĩrĩte tani 350 ma irio cia kuongerera mahiũ hinya kuma kwĩ rũhonge rwa kũrũa na ng'aragu gũkũ bũrũri-inĩ, manyitanĩire na honge cia mabũrũri ma Europe na kuga nĩ mekwambĩrĩria gũcigayania kwa wiki ĩmwe kuma rĩu. Akĩongerera mĩario ĩno thutha wa icera rĩa kuona ũrĩa mĩtaratara yao ĩrarutithio wĩra kũrĩ mũingĩ wa Segera, nĩ ũrĩtie arĩmi gũcaria njĩra ingĩ cia kũgirĩrĩria mahiũ kũmorĩra ta kũmendia mbere ya gũkua. Serikali ya Kenya na European Union kwa msaada huu, na ni vizuri hata wafugaji wenyewe waanze kutafuta mbinu mbadala ya kutafuta ufugaji kama mifugo ambayo wanastahimili ukame, kama kutafuta mbinu zingine ya kuweza kufanya kulima katika sehemu hii. Nĩ augĩte atĩ kũrĩ na mahiũ maingĩ kaunti ĩno ya Laikipia makuma kaunti-inĩ ingĩ na kuga angĩkorwo nĩ maikaria kaunti ĩno nyika nĩ mangĩhotete kũrũa na ndamathi ĩno biũ. Na kaunti hii bila watu kuingia kutoka kaunti za jirani kama Samburu, Baringo na hata Isiolo, kulingana na vile tumefanya utafiti, ni kwamba wanaweza kujisimamia wenyewe kwa ukame wowote, isipokuwa tu ni vile ng'ombe zinaweza kuja kutoka sehemu za hizo kaunti ambazo nimezitaja. Nake mũnini wa gavana wa kaunti ĩno ya Laikipia John Mwaniki akĩaria hĩndĩ ya gwĩtĩkĩria marori gũtwara irio ici icigo-inĩ cia Laikipia North na Laikipia East, nĩ augĩte atĩ nĩ maracaria njĩra ingĩ iria mangĩhũthĩra gwĩthondekera irio cia kaunti ĩno cia kũhũthĩra hĩndĩ ya ng'aragu. Still on course. We need to harvest the storm water, so we will be unveiling soon our plans on how we intend to raise long-term finance so that they can help us actually address these issues. I think the other thing we need to do also is we need to encourage investors who can be able to put up PRT production plant within our county. Mwenini wa Chris Maina, umwe wa mũtaratara wa Segera Zait, augĩte atĩ thĩinĩ wa mĩgũnda yao nĩ makĩretwo makĩamũkĩra mahiũ ma ikari nĩguo kũmateithia, no nĩ ũndũ wa wĩingĩ wa mahiũ kuma kaunti ingĩ mũbango ũyũ nĩ ũrahotomio. Ningesema ya kwamba hizo ng'ombe ambao zili invade Laikipia zilituadhiri kwa mahali kubwa sana, sababu hapo awali tulikuwa na mkataba wa malisho in between community yenye wako surrounding Segera na Segera Ranch. Na waikari nĩ makenereirie makinya maya ma kuma gwĩ thirikari yao ya county. Hii National Drought Management Authority mifugo wengi sana wangeumia, na mimi ningeshukuru sana kama mfugaji ya ng'ombe. Ninapenda sana kushukuru European Union kwa usaidizi ambayo walitupea. Yekuyugwaine Jeta Zipora Kariuki. Mweroreri-inĩ ihinda rĩngĩ tũkwamba gũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia thoko-inĩ citũ tũmenye ũrĩa mbeca ciatinda igĩcenjanio, na thutha ũcio nĩ ngũcokereria na ciĩgiĩ mathako tũgĩterebwo nĩ njorua itũ ya mathako nĩyo Ken Maina.